mihango nigethe guthira mundu aguo ni gwika atia kana ka arorio kuria skitre ni kuria le uria tondu okagira mbere ya nguku oria nigetha thina okira nguku ya mbere na okira mbere ya nguku ati thina uyu mume ona ukira mbere ya nguku igiri arathi tara rakene ukira mbere ya nguku igiri thina nduri ga guthira thina ni synonymous uthiraga mundu arike guikukio irima ria twitaga ni 6 by k 6 by 4 mabiria kunenea Mama odo tangiuma mama biria kunenea ati ni 6 by 3 3 by 6 kero take gugu 6 by 4 kana odo tangiuma atutika no athi kwa kodo ngioka ume na muthenya ucio wakiria ugikoragwo ni problem kana tuge ataru ati ni tayo na ni kwa bango ni urahurukio ugacoka igwa muthenya uragwo no ukorwo urukio o indo wakinya mwiri wakinya kiria agacomoka mutumia na iratathi yako kana thigari okaga ithano arikoretwo na has yacoka na thina nduri ikote muthiro ro uguo